kuanzia mwezi wa 3 tunarudisha ile bei ya maziwa ambayo ilikuwa imerudi chini karibu shilingi 30, sasa tunarudisha shilingi 50. Kwiranira giki gia President William Ruto kigi thogora wa uria arimi mabatie kugurirwo iria naguo nikiarehete mwihoko munene kuri arimi no makiria mwako mwe thutha ucio kuri ona thothaite citari cirakinyaniria thogora uyu. We actually doing a market survey to confirm the cooperatives, the traders and the buyers who are buying milk at very low prices to the farmers and then selling at a very high price to the farmers. That's a compliance aspect. We have an approved minimum that we should allow trade to accept so that we don't take customers being taken advantage of by the traders and the cooperative movement. Gitumi giki nikio gitindikiririe bodi ya Kuramata uguri na wendia wa iria guku bururi-ini wetha njira ya gutigirira arimi ni maragurirwo iria wega na riu muikariri giti wa bodi ino Genesio Mugo augite ati thirikari ni gucabithia mathogora maigananirie thiini wa ngatheti ya thirikari niguo kugitira murimi. We've already written to the CS and are waiting for CS consensus so that we can guarantee the minimum farm gate price for the farmers. So we leave that to the decision of the CS. I believe in the coming days we will have our farmers being paid 50 shillings and above. That is what we are encouraging every buyer. Akiaria igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũthemba mwerũ wa yogurt ya kambuni ya Kinangop Dairy, Mugo ningĩ nĩaugĩte atĩ harĩ lita birioni 5.7 cia iria rĩrĩa rĩkamagwo gũkũ bũrũri-inĩ, lita birioni 4.8 ciendagio citarĩ nyongerere wagĩrĩru ũrĩa ũbatiĩ, na rĩu akiuga atĩ muoroto mũnene ũgũkorwo harĩ gũthondeka iria. Our processors are not doing enough value addition of high value products that have got an international market demand. And that is one area that we want to focus on, communicating and engaging our processors and our traders in the country so that we can be able to enhance value addition. Gukorwo iria rĩa bũrũri rĩtagĩrithĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũnyihĩtio na mweke wa kwendia iria rĩu thoko-inĩ cia kĩmabũrũri, na ona gũtuĩka thirikari yugĩte atĩ iratanya kwendia lita birioni 1 cia iria nja wa bũrũri, mũhĩnga mũnene nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ iria rĩa arĩmi nĩ rĩathondekwo na njĩra ya gũkinyanĩria ikĩro iria cigathĩkĩtwo thoko-inĩ icio. We need certification at the international level to be able to deliver the high value products, and that cannot be done unless the country is certified disease-free, livestock disease-free. Imwe ya njĩra iria thirikari ĩrahũthĩra gũtigĩra iria nĩ rĩkwendeka nja wa bũrũri nĩ na njĩra ya kũheana njanjo kũrĩ mahiũ, na ona gũtuĩka nĩ mũbango ũkoretwo ũgĩtũngio ũregani mũnene kĩũteti, arĩmi nĩ mathingatĩtwo kũũiyũkia. It is our focus as a government to focus on vaccination, animal vaccination, so that across the country, and please remember, even if we are to do vaccination in one county or 7 counties, Kenya cannot be approved. Hĩndĩ igongona rĩu kambuni ya Kinangop Dairy ĩrĩa ĩkoretwo thoko-inĩ mĩaka 25 nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kwandandũra wonjoria wayo na gũkinyĩra thoko njarie ona makĩria. Encouraging our organizations like Kinangop to do innovation, also do proper marketing such that they also sell the products at good profits. We have done so many cooling plants, different locations, so that their milk is not spoiling. That is our one of the main inputs. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. 3, 2, 1